Triza mamake Mũraya nĩatuthũrĩte gĩcanjama kĩnene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wake kũhithũria atĩ gwa kahinda gaka nĩarĩkirie kũ-block Karangũ wa Mũraya kaimana mũtũrĩre-inĩ wake. Mwĩroreri, Triza athiĩte na mbere kũhithũria atĩ Karangũ wa Mũraya agũrĩire ciana ciake thimũ nĩgetha magĩkoragwo makĩaranĩria, no ĩndĩ maũndũ magagĩkorwo makĩoya mũkonde ũngĩ, kuona Karangũ aragĩkorwo akĩhũnga ciana icio maũndũ ma Triza. Na Triza akĩaria aihũrĩtwo nĩ marakara maingĩ, nĩakũmithĩtie gĩko kĩu gĩa Karangũ na njĩra nene, na akauga mũndũ a move on na mũtũrĩre wake, kuona Karangũ nĩa move on na Carol Kim. Rĩu ona Triza arenda gũkorwo na freedom ĩyo ya kũ-move on na mũtũrĩre wake ategũbuatwo nĩ mũndũ. Triza, thukuru cikĩhingũrwo, nĩatuthũrire gĩcanjama thutha wake gũkorwo agĩ-post ciana ciake acirutĩte iremba. Tũtũ nĩ tũhĩĩ twake twĩrĩ, na agĩkorwo akiuga atĩ ũguo nĩguo megũgĩkorwo makĩingĩra thukuru njerũ ĩrĩa maragĩkorwo makĩ-join. No mũthenya wa ũmũthĩ, Triza nĩamakia Akenya thutha wake gũkorwo akĩonania kairĩtu gake karĩa getagwo Shirũ gatarĩ na kĩremba, na Akenya magĩkorwo magĩkenerera mũno kana kau gũkorwo gatarĩ na kĩremba, kũrĩa mauga atĩ kahana Karangũ copyright. Triza nĩonekana gũkenerera ũndũ ũcio, kũrĩa onekana agĩtheka mũno na agagĩkorwo akĩrĩ excited mũno nĩ kũigua ndũmĩrĩri ĩyo atĩ kana gake gakĩhana ũrĩa ũrarĩ mũthuri wake nĩwe Karangũ wa Mũraya. Mwĩroreri wakwa, njĩtĩkĩria ngwĩkĩrĩra ka video kau haha, na ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy. Hi. Ayo ũyũ nĩ Karangũ mũtheri. Njuĩrĩ tiga ũguo mũraiga tumo yake ndĩngĩtumĩka ĩhana kĩrĩa. Reke. Eka wega nĩ gũkarehe hau twaririkana andũ arĩa tũterĩga kuona onire. Ai, kalikuwa na nywele mbaya nikakanyoa ndio imee ingine smart. We, kaingine kangumu. Sijui. Shiro anaga nywele smart by the way, wacha niwaambie. Sijui naka. Nilimnyoa ndio imee ingine, at least imee ingine smart. We, pereka mtoi akarare. Mwana wako akugia na kibe. Tutigane na. Anake. Black. Sinaongea ukweli, ndamwĩra ma. Wega wakwa njaragia ma. Ati pia yangu ilikuwa hivyo. Kakonda kanywele kangumu, mimi sijui kangumu. Na gatirakora haimei hainika ngumu, ikabidi sasa anyolewe yote kabisa, ndio sasa imei ingine tuone kama itamea smart. Ndio maana umeona amenyolewa kipara. Sabina nawe ate waiga kahana usonoka. Nĩgĩtambaya kĩrakometie gacuĩnĩ. Nĩgĩtambaya. Asa kama tari ikaraga nacio nĩ. Aya kwa makinya nĩ makwa makĩrĩire mbari yaku. Nĩ moyo ũguo ndauga nĩguo. Tondũ inya mũtinona we. Ĩyo cura nĩyo. Umia. Ati next time ukuje umnyoe hapa tena. Hanyolewi tena sasa. Sasa ikimea mzuri, hanyolewi tena.